very well. Nä twacokereria må rori wa Kameme TV na nä ndä rakena må no nä tondå wa gå thiä na mbere na gå kä nyitanä ra na ithuä ona å guo å ragä thiä na mbere na gå gä twarä ria namba-inä ya 21182 mwena wa Kameme TV Kenya na namba-inä itå ä rä a ngå kå hete na no ngå gå cokerera ona thaa ici ä rä a nä kä bå gå må gwanja inya kä bå gå igä rä mwe igä rä inya ithathatå nä yo 0740021246 kana 247 0735 788 766 na ningenaga muno hindi ria kwanja urahurira thimu nigetha ukorwo tuki address thina uria wina guo ni to ni ukoragwo giteithia mundu ungi wina thina tocio na tugahota gukorwo turingite nyoni igiri na higa rimwe na tukiri haha thini wa studio jetha muthoni wa Kefas na Dr. Harrison Nganga Dr. Karina na ni turathie na mbere na kurora matanya maria andu makoragwo namo hindi ria maraingira thini wa kindu kiria twitaga micii na turarora maundu mothe hindi ria urahita kana we wahitire na ruwe mucii na ni turathi tugiteithagiria ona anake tukamera maundu maria uraingirania na mo box kai umenye na hau muturei-ini wa thutha ni ukaigua ugicokererwo ukoragio ithe ndwanjirite na ni tugithiete wega muno na ni ciuria iria tuko tukirora iria tuonete thiini wa namba itu ya 21182 he mundu ranjira ni ndeithia inde muno gu tondu my wife gwiciria Dr. Karina giki ni wo gucokia my wife ndagitikira tukomandie itangimwe 500 na gutiri kindu agaga kinya mbeca na ndi ndimuigeire wira ona nionaga mbeca kungira no waigua uhoro nitaigua uhoro ucio ni wa magegania tondu riu 500 uigirire hau 500 yes riu andu mekaga uria marikaniire na riu ungikorwo ndeto icio haria ciaumire na riria warutire ria mbere macio 500 nirio waingirire box tondu riu ni kuria atiriri riria ukuriha 500 niguo heo ri riu ni gukiuga ni kugura uragura na ni wakigurire mutumia na ni tuwe atiriri aria marihagwo uria tumetaga riu koguo riria ukuriha mutumia waku ati niguo uigirire hau niguo nguhe ni kuga atiriri onawe ni wethukiria ritwa ndeto yo yagirirwo ni kwariririo na ndwagirirwo ni kuriha 500 ona wagirirwo ni kumuhe 5,000 in fact ona ko no marihiri no ti umuhe niguo akuhe hau hatiagirire ona hanini nake riu mutumia uyu ri no gukorwo niguo mwanjirie ndugu mwacemania ri ugakimuhe 500 ni ona hihi hindi wao heaga 5,000 riu ni utinitie riu uria mwanjagia gwika undu niguo uthiaga na mbere gutiri hindi ungiukira muthenya umwe uge atiriri nie ungikorwo ni ukuhutia amba wigirire mbeca haha gutiri uguo hari ndeto icio niguo guturaga na ni hagirirwo ni gutigwo na kwehera tondu we nduri value ya 500 we ona ni milioni 5 riu koguo waheo 5 ni uranyihio muno makiria na ni auga atiriri ndari kindu atamuheaga na wira ni amuigeire no ungigikorwo handu hau ni uraigua hatiagirire ri aria ndeto iyo na uge kumagia haha ri ni njui ni turekaga uu no ni ndiraigua hatiagirire na unjitikirie ndigucoka kunengera macio 5 tondu ni ona 5 ni manini muno hari we ndikuheaga nyingi makiria no ti hindi iyo ni hindi ya maundu maria mangi nigo Ngai andeithie ngwakire mucii Ngai andeithie nguthomithirie ciana Ngai andeithie ngwende no gutire kindu kingiigananio na 500 ma wira ucio wira ucio na ni waguo ni wikirirwo ni wa value nene muno makiria. Hello Kameme. Hello. Yes my brother, horo waku? Na urudia tagondo mwanya bra orithie ndikirega mucio wa theka ngetheria mutungatiri na ndagitari muno nimageithika muno mututwarire atia mucio wa theka tugakena muno twaigua uguo tutara kwagiriire tugakiuga riu uhoro wa maheni kihiko-ini ri maheni kuringana na riri Sigo ida rege rege mundu na mukiana rege ogia ukorwo hingitie ri. Ege maundu mangi weranagira manene.
Ana no amenya rĩngĩ ndũngĩmahota. Rĩngĩ monanagia na mũndũ taũni. We ũgĩcoka gũkinya kwanyu gĩcagi maũndũ marĩa rĩngĩ mweranagĩra ti wakorire. Rĩngĩ ũrĩa wahenagia ti mwakorire. Yes. Rĩu nĩho wona rĩngĩ mbara yambĩrĩria. Rĩu ũremagwo rĩngĩ ũrĩa ũgũcoka wĩre mũndũ ũrĩa nĩma nĩmũingĩranirie box ĩyo inyuerĩ. Nĩkĩona rĩngĩ mũndũ aikaraga akĩrĩa kĩhiko-inĩ ta meidi. Nĩguo. Mũndũ ndarenda gũikara. Yes. Rĩu ũkona mũndũ araikara na wasiwasi. Rĩngĩ ona mũkĩrana tũmaũndũ hau mũgakinyaga handũ mũkahũthania. Tondũ rĩngĩ ũmwe wanyu kĩrĩa endaga harĩ ũyũ ti kĩakorire. Nĩguo. Guo rĩngĩ ũkona maũndũ mũciĩ nĩ mararehe thĩna. Rĩngĩ ona mũkĩranaga rĩngĩ nĩ tũikaranagia nawe nĩ ũndũ wa twana. No rĩu ũkona mĩciĩ mĩingĩ nĩ mũthia rĩu twakĩona andũ arĩa rĩu marahikania kwa ihinda rĩrĩ. Mũndũ nĩ arore mũno ona ũkĩhanagia mũndũ maheni mau rĩ. Ĩra mũndũ ma tũkũhana ona. Nĩguo. Okorwo mũndũ nĩ wa gũgwĩtĩkĩra okorwo ndegũgwĩtĩkĩra rĩ. Agũtige ikinya rĩu rĩngĩ. Na nĩndakũnyita wega mũno nĩ ciugo cia bata mũno. Thank you so much. Thanks ka mũkĩrathimwo. Hello Kameme. Hello. Yes my brother, horo waku? Mwega mũno. Wĩtagwo atĩa na wĩha? Njĩtagwo Steve na ndĩ Utawala. Ate wĩha? Utawala. Karibu sana. Ũgĩtũhe wondi waku na kĩũria gĩaku kĩgiĩ matanya maya ma andũ arĩa me kĩhiko-inĩ kana marenda kũhika na kũhikania. Naria andũ arĩa me kĩhiko-inĩ rĩ. Arĩa me kĩhiko-inĩ. Ndĩrakũnyita wega my brother na nĩho tũrĩ hau. Ũguo ngũragia atĩrĩrĩ. Mũtumia wakwa angĩteithĩka atĩa? Ena thĩna ũrĩkũ? Wĩna ũrĩa naguo rĩ. Angĩhĩtia ũmwĩre nĩ ahĩtie rĩ. Anjagia inegene. Na nginya nĩ ũndũ rĩngĩ ũronekana na maitho. Rĩngĩ agakwĩra atĩrĩ. Rĩngĩ agakwĩra ũndũ ũcio nĩ arekĩte. Na warora ũkona ndarĩ ũndũ ekĩte. Rĩu thĩna mũnene rĩ. Nĩ mahĩtia. Nĩ kwaria maheni. Agakorwo nĩ arakũhenia. No wamwĩra nĩ arakũhenia akauga aca we nĩ kũmuonia ũramuonia. Na ta rĩu nĩ arerorera mwĩ nake hau? Twĩ nake haha. Sawa nĩ tũkũmwĩra rĩu ndeto ĩyo tũkũmwĩra o rĩu thaa ici. Kana nĩ ekwaria na ithuĩ? Asante sana. Ora ni orai. Ũyũ wa maheni nĩguo ndĩrenda mũno mũndũ aragia ũhoro wa ma. Thank you. Aya Kameme, hello. Hello, Mufancy. Ndĩ mwega mũno, rĩu nĩ rĩakwa rĩa weekend, Nĩ Catherine, sorry. Thank you Catherine. Kawangware kũhana atĩa kũrĩa diaspora? Gũkũ gwitũ no thayũ mũingĩ wa Kristo. Na nĩ mũragĩtũkenia mũno nĩ ndĩramwĩrorera. Twaigua ũguo tũgakena mũno. Ngeithĩria Bishop na Dr. Karina. Mageithĩkĩte mũno. Na wĩre Bishop nĩ anjakaga mũno. Bishop ndũrakĩigua ũhoro ũcio rĩngĩ. Kuma ndambi kwĩrorera tabarĩra ĩno yanyu rĩ. Nĩ ngũrĩte mũno kĩmũciĩ. Rĩu ona ndionaga ta ingĩthiĩ mataro mangĩ ona gũkũhoya ũtaro tondũ nderorera haha rĩ. Nĩ watarĩka? Nĩ ndatarĩka ona kaũndũ kangĩ gakorwo gakĩhĩngĩca ngaikara wega nyũmba. Nĩguo. Na rĩu niĩ mũngenagia mũno nĩ ndakena nĩ tabarĩra yanyu. Thank you Catherine. Na nĩ ngũcangĩra ũhoro ũcio wa maheni andũ makĩhikania rĩ. Ndũkoragwo wĩ mwega mũndũ nĩ yaragia ũrĩa atariĩ. Na kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno kĩhiko-inĩ nĩ wendo na kwaria ma na kwendana. Na ngĩgeithia Kiai wa Naivasha na mũkĩgĩe na show njega. Thank you mũno Catherine. Atĩrĩrĩ. Harĩa page ya kwĩbanga na Kameme TV rĩ. Andũ acio merĩ nĩ a bata mũno. Thank you so much.
Muno thengio na ni ngwigwite ugithoma. Thank you. Hello Kameme. Sawa. He muthuri wa turia kiuria haria Bishop. Araiga mutumia wake. Amwira kaundu ni amuhenagia ni ekite. Riu uhoro wa maheni. Riu ole njugire hindi ria gwaragia hau mbere ri. Yes. Mundu agithie kihiko-ini ndeciragia no ahenio ni mwenzake. Kwanja ungikorwo ni wamuitururiire ngoro yothe. Ukimwira ukinyite ha. Maundu maku makinyite ha. Niki wina kio. Niki utari. Ukimwira nginya gakacoro gaku. Ukimwira rege ona wi primary wekaga, wi secondary wekaga. Mundu ucio ni kuga akoragwo ehokete ati uyu uria wothe ranjira ni ma. Na riria mundu ahenio ni arwaraga ngoro muno. Na nikio na tondu hindi wengirie thomere kiugo tareke thome kauyo kamwe no ne athuri ndirathomera ti atumia muno. Thimo 13 irauga atiri verse 12. Undu mutanye ungiikario muno ni urwaragia mundu ngoro. Kuogo ngira mutumia umwirire maundu maikara muno arwaraga ngoro. Na mutumia murwaru ngoro amenyekaga na ukona ndari na interest na ki uria kenaga ndarakena ona wa mutheki ukona ndaratheka uria athekaga ukamurika ikuri undu ngwikite ni matanya maria ari namo to ne maturire muno matari mahinga. Mutumia no kurararaga ngoro na atumia acio uraigua na athuri acio marauga ati ni makinyite muico ni ngoro cirwarite ni matanya maria mari namo. Koguo ria nie ngwira muthuri ucio wake ni atiriri maheni ni mehia. Maheni tuhenanagia tondu tumite kundu kwa maheni. Mundu ndangiteo ni undu wa maheni endaga kwaririo akerwo na haha ukinjariria ndukahenagie. Haha ni ndagundurire no waria maheni ukinjariria ndukanjirage uguo. Mundu ni endaga kwira mundu na ndagwetigire. No ikiria twina kio thina muno guku kuri andu athuri na atumia gwetiganira. Muthuri ni aretigira karibu iri ngira mutumia wakwa ati hari undu ekaga utari mwega. Muthuri wakwa ringi mundu uyu ikara nindi kenaga ni kunuri kumwira atia twetiganira mundu acokaga kiundu kiu nikio ikanene hagituikaga kunina mucii. Ni koguo undu mutanyeri waigwa nginya Ngai ni oe ati matanya mangiaga kuhinga ngoro no kurwara cirwaraga. Athuri aingi na atumia aingi na koguo athuri aingi nikio ndamathomera mena atumia arwaru ngoro ni kumerera ndeto. Ona mundu umwe akerwo riu kwanja nie twahikaria tukamba guthie Mombatha wambe uthambire. Uri wathi Mombatha? Na gukwirie ni nduri wathi? Ukamba kuingira kuo. Aika ni akerwo riu ona ndirakionire mbeca uria cirokire. Riu ni miaka twendirita ndari athi Mombatha. Mutumia ucio timurwaru ngoro? Ndiguo ni muziki. Ni ngucoka hariwe Bishop utucokerie uhoro wa mutumia uregete kuracirio kana kwa gutari gwathio. Dr. Karina ngioathimu yo hena undu ukugaga very valid. Wa haria mutumia aretia muthuri we ciri $500. Matanya namo maria megie ndeto yo irarihanirio ri mangiaga gukinyanira ri mundu agirwo ni gwika atia tondu gitumi kinene kiria hihi andu meciragia kiria yatuma andu mahikanie kindeto-ini yo ya gitanda-ini. Ungikorwo hihi wana kwari na matanya ta muthuri wai na matanya ati gwikagwo na gwikagwo ucoke uthie ukore mutumia waku mwena ucio ri ona ndatariĩ ndahana waguo ni gwika atia. Kenjuge riria mukwanjiriria kihiko ri utire mundu ukoretwo kihiko-ini mbere-ini iyo. Koguo ukaga utari undu uwi koguo uthiaga nathari. Riu no nginya muthomithanie ukamenya atiriri matanya makwa maria ndirari na muri dina katia dina hinyirio matanya makwa dina hingirio. Na ona tukiaria horo wa matanya reke njuge atiriri matanya ni mega muno ugithie kuingira kihiko tondu hatari na maheni na kwaririria ati matanya maku ona kugia matanya maku ni kindu kia bata. No ndakwirwo una nguteithie waingira kihiko matanya menda kuriganira. Wambe utigane na horo wa matanya umenye atiriri nie kihiko giki nie nguheana kiria giothe ndina kio itare na matanya magweterera ati mwendwa wakwa matanya maria ndinamo iguru riake.
nä kuga atä rä rä kä hiko ti å horo wa matanya marä a ndätagä o må thenya atä nderirwo ngwä kwo ngä kä rwo nderirwo ndä hutagio haha ndihutagio nderirwo ndä heagwo irio we tondå nä waingä ra kä hiko kä u rä nä service ä rä kå å kå heana nä wendo å rä kå å kå heana ndakwä ra å kä hiko wekä rwo mbete matanya matigagwo harä he må hunjia å kathiä må ciä å tarä na matanya ugä te atä rä rä ndathiä gå thondeka må ciä ndä heanä te ndä wothe må thuri akauga å guo na må tumia rä u nä wakä ingä ra å yå ndoä ndeto icio na we hihi watå raga å mbanaga ona maita maingä rä anake makoragwo moä ndeto icio må no na irä tu matiå nä kå rä kå ngä airä tu moä ndeto icio må no na mwanake ndoä nä mwakä ingä ra må gakira må kaega atä rä rä niä nä mokaga kaingä makanjä ra niä å rä a ndä ronire niä kaba kå rä a ndå raga å yå njä kagä re no bairå tu no gå tika bairå tu no gå tika no niä hau nä ndeherire na ndingä enda rä rä a mokwanjia kä hiko å guo kä hiko kä u gä tingä tå ra no nginya å tuä ke nä å gwä tä kä ra atä rä rä na haha nä heritå å kauga å konania å kamonia na wendo må ingä må no ta rä u må thuri å cio rauga må tumia wakwa ndamwä ra å ndå kana na ahenania nä akanaga rä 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 a å gå korwo na må ndå rä na å kamå kå maga å kamå negenia rä agagwä tigä ra rä ona no akå henie tondå nä aragwä tige å horo wa maundu moriri ti uhoro wa gutuika ati he mundu ugwitigira uri ungi kana gukuma uri ungi kana kumwira ciugo citagiriire kana kumuonia we wivuri muno nduri undu wi ona ndikenaga ona kavotajetie wanjagia undu utangirikia niki ndeto icio irehaga thina na vunjo na mundu ona agetigira kwanjia ngukwira atia wende mwendwa waku umuonererie ona utakwaria rimwe uria kwagiriire na waria ukaria ciugo cia gwaka na ti cia gutharia na wona waria ciugo cia gwaka niwe wethondekera ke tuge atiriri kiria wahanda nikio kugetha koguo wamuonia wega ri niwe tiko mwira waumire ku nduri undui ona ndungenagia kuri mokaga makarira muno ati ni muthuri wakwa anjirie ndivure muno ona ndioi kumwika wega ona ndioi ndeto icio mutumia ucio ona ageria ndangihota ni undu wa gutuika criticized judged gutuika nivure riu ni kuga atia athuri ta mere uria mari bishop ati ona mundu atoi ni eragwo ni oi ona kumwaka tu oro hanini niguo rucio akageria makiria na akonio ati njira icio ri gutire mundu ciaragwo oe na maundu maya ona muthe ndio mukuru ona nie ndio mukuru uguo ndi mukuru ri kurio maundu thiaga ngimenyaga umuthi itaroeira koguo tuthiaga tukimenyaga tugikuraga tugituikaga andu amagegania ni undu wa wendo wa kumenya na ni undu wa kugia andu a gutubundithia niguo na bishop ona no nyende kuigua kira thuri tondu haha ndiriroritio ni muthuri wiho akinjira mutumia wake ndamukenagia hindi yo turaria maundu macio makiri mana thiini maundu ma bedroom maundu ma bedroom muthuri wikarite kihiko ina naigua mutumia wake fio riu ndie ndiguaga njiganiire riu ingiari kuma ndagitari aria ri auga tutiaciaritwo tuwi ni kumenya tuka tumenye agikorwo muthuri ni oi gukenio ni atia ri amenyeire ku na to ni amenyire ri uyu toithi ti gukirwa kiragwo mundu ekaga 1 2 3 tano nituge for example muiretu uciareirwo nyomba ya ukristiano nderagwo kwi maundu macio nginya akagimara ona matire magwetwo metha-ini ona rimwe twamagweta TV andu ni mazitukaga aya kai magweta ndeto cia bedroom tondu ithuĩ tũĩ culture itu maundu macio mahanaga ta matari kuo ona kuri andu ngira kwao ni gwekaga uguo makwira bana ai mama na dad matiari na ndeto ta icio tondu ndonirio ona ndonire gacaini ona kanini ona ndamenyire muno gukorwo kindu ta kiu riu ni wakimuya ni wamuhikia ndoĩ undu urenda akamenyere we wiri mwarimu ri wamenyeire niwe na tono wamenyire na ni urona ni warutirwo ni mundu ri wagirwo ni kumwira number 2 hari andu mendete waganu
na tutiitikiritio kwaganaga na atumia itu na gwikaga uria othe tukwenda. Namba 3 hari mundu ari na mutumia ungi woye ndeto nyingi riu arenda mutumia wake eke uguo nake mutumia ake thamiri yake ni irarega tondu mutumia muhiku na ni njagirwo ni gutia bedroom yakwa na gutia nyumba yakwa. Koguo ureigua tukirwo haha ni ndagitari onake uguo tutarari mundu eraga mutumia wake irio ciakwa nyendaga cirugwo no aga kunyita ukamwira ria keri ciendagwo cithio no wakira wicirie mutumia nekeruta. Ona atumia ingi meciragia maundu macio na ni twagire ciana na twakurire niki tutindanagira na maundu maiki. Hari mundu augire atire na githungu, sex is a dirty messy game. Riu tathiu kwa mwiguithia ni wega auga ni dirty ni messy na urenda tutuike dirty o muthenya na tutuike messy. Koguo ni kuga mundu eri uri ungi expectation ciakwa cia gitanda ri ni 1 2 3 na twetigira ri nikio mundu magaja yake hi ndakihiko na wo manja yake hiko ithuothe tukaigua na tukamenya uria uraumite gwika na uria kurathire na ringi ugaconorithio na ringi ritwa ria kuri gatho ona ringi wakua ri gukaumira atumia andu anyu magaconoka atumia maumirite ingi ona ndi wake gutirathikano nyambe njirwo ugaconorithia family yothe na ni kaundu ngerite mutumia waku hari undu toi 1 2 3 gwikagwo niguo kuhana no riu ningimakaga ni andu tondu riri ng'ombe citagithia semina ya maundu macio na niguo cihurite guku Kenya cia Maathai na nguku iwa nduri ni ndu tukoragwo tugiciria Ngai arotuteithia rekeginyia hau. Dr. Karina ningwenda utare mundu endete tutindire muno hau ni twaima hau na ikuleta mangeta maundu macio muno maundu macio mario tondu matikiaragio kundu kuingi no turamaria na njira ya ugi nigetha andu mateithike na riu rika ni rigiragia andu marie maundu mamwe no mario hari andu arika rimwe no riu ukirora ndagitari na udole na urore riu no nginya twikire balance yeni tutigakeganie Kameme TV. Dr. Karina cokeria andu aingi muno moritie kiuria kihana ta giki ni ndahikire reke ndihuthire nie ndina twara twiri na mundu ndahikira ena twana twiri twahike hiko kingi itha mutumia agikua kana akimutigira ciana andu a meguikarania na njira ihana atia tondu njuritie ciuria icio maita maingi no nyende kuigua ugitara andu acio mena tucietaga blended families. Blended families ni ndirakwira riu ni reality na ni tondu mundu akiuma kihiko okaga na mwana single mother kana single father na kena mwana na ni aingi muno na widows riu koguo ri ni maundu mao makoragwo mari tofauti hanini ni undu wa gukorwo mena ciana rimwe makoragwo na ciana na matikoretwo hihi ona mena kana kao. Reke tuge atiriri uhoro ucio wothe ukaga wa mbere gwitikira ati haha ni nguruta wira makiria ma uria ingiruta ingikorwo ndire na ciana itari ciakwa. Wa keri ugakorwo wingirite kihiko kiu uwi ati we ukurera ciana ciaku hamwe na ciana cia muthuri waku na njira imwe na gugakorwo atiriri muthuri kaingi ni manegenaga muthuri aumaga na kuunja okaga akagura indo kana ona angiuka na kindu aheaga ciana ciake na ndaheaga uria ungi. Riu ni kuga atiriri uiganania ciana uria ugwika mwana umwe niguo ugwika ciana ciothe kuria mugutwara mwana umwe thukuru nikuo mugutwara ciana ciothe na ugacoka mugakorwo mwaritie na muiguithania atiriri discipline ri turi mikaga atia tondu wona ndakihura mwana wa muthuri mwana thita ati ni ndimuhurire iyo ni bara nene muno koguo mukaiguithania uhoro wa discipline ri muri midilaga nayo atia muno makiria mugakorwo muiguithanitie atiriri thiini-ini wa kihiko giki ri outcome ni atia tukwenda kuona ati turenda guthii ku vision ino ya gukorwo to guka ati we wina ciana igiri na nie ndina ciana igiri na ni twendana kuri andu aingi muno kuri cucu wa ciana icio igiri kuri nyina wa tata wa acio kuri andu
aria matarainie nao ri na ciana ici nĩ ciarĩ na ithe na ciana ici nĩ ciarĩ nyina mũgũikara atia haro iria cikoragwo ciĩ nyingĩ ũhoro wa blended families ona ti cia andũ aya erĩ nĩ cia ũhoro wa andũ arĩa menja wa kĩhiko-inĩ gĩkĩ tondũ rĩu okorwo nĩ cũwe wa ciana ici rĩ nĩ arenda kuona ciana nake ũmwe kana nĩ mũthuri ũrĩa mũhikĩtie akauga atĩrĩrĩ ciana ici nĩ ciakwa na itirĩthiaga gwa tatawe na itirĩthiaga gwa cũwe na ndikwenda kũmenya maũndũ macio nĩmo mendaga kwarĩrĩrio mũno blended families nĩ kĩndũ kĩega na rĩu ti gũkiuga atĩ tondũ mũthuri kana mũtumia nĩ akuire rĩ na mũtirĩ hĩndĩ mũngĩkorwo nĩ mwahikania rĩngĩ ona kĩrĩkanĩro bishop no atwĩre atĩrĩrĩ nĩ gĩtĩkĩrĩtie no ũrĩa mũgũikarania no nginya mũkorwo na inyuĩ mwĩtĩkĩranĩtie na mũkoretwo mwĩna constitution ya kwanyu mũciĩ bylaws kuga matanya marĩa meho tũgũikarania atĩa na hau ti gweterera mbara nĩ gũthondeka mbara ĩtaumĩrĩte thaa 5:26 he mũndũ nyandĩkĩire message anjĩra atĩrĩrĩ haha niĩ ndĩrenda kwĩita thaa ici tondũ mũthuri wakwa nĩ message ngwenda tũmĩ address tondũ thaa ici mũndũ nĩ yandĩka na Facebook akaiga nĩ arenda kwĩita ndĩrenda kwĩita niĩ hakwa ndĩrenda kwĩita thaa ici wakwa aimaga nja wa kĩhiko akanyarara ona thaa ici ndiũĩ kũrĩa rĩ na ndaroya thimũ yakwa niĩ ndĩ mũnogu bishop mũndũ ũyũ rĩ na kũrũ wa gũtuĩka ũguo thaa 5:26 nĩguo kũnyandĩkĩire message ĩyo nĩ hĩndĩ ndamĩona na no ko hinda gĩkĩte ũguo na Ngai agĩteithie mũno tondũ nĩ tũkũmũteithia rĩu ũrĩa tũkũmwadvice rĩ mũndũ ndendagwo eite nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũndũ ũrĩa ũngĩ ũcio ũrahĩtia nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kwĩita atakĩrĩ we umĩte nja we ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra atĩ oe mũtharaba wa mũndũ ũrĩa ũngĩ aũkue akue na tiwe wĩhĩtie nĩ ũrĩa wĩhĩtie koguo wakorwo nĩ aratũrora na nĩ aratũthikĩrĩria wĩhe hinya na ndũkae kwĩita confront mũndũ ũyũ ũmwĩre mehia maya rĩu nĩ ũgũtiga na waga gũtiga nĩ nguoya makinya marĩa moyagwo nĩ mũndũ agĩaga gũtiga mehia maya tondũ rĩu rĩ mũtumia ũcio nĩ amenye tiwe wiki ũtharia nĩ kĩndũ kuna rĩathani rĩa 7 na rĩa 8 gũkũ Kenya nĩ rĩa kũiya na rĩa gũtharia andũ matuire nĩ nomo andũ maiyaga no marĩ matharagia no marĩ no nĩ tũkwadvice andũ atĩ nĩ gũtũire Ngai matuine na mawathani macio matiagĩrĩirwo nĩ kunwo no ũyũ ndakae kwĩita nĩ ũndũ wa ũguo na nĩ ngũkũhoerwo na twarĩkia program ĩno ũgĩe na hinya wĩyũmĩrĩrie na nĩ ũkũhota mbara ĩno ta atumia arĩa angĩ ndũkae kũrwo nĩ hinya atĩ wĩyũraga nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩwe ũrahĩtia we tiwe ũhĩtĩtie nĩ ngwĩciria namba ĩyo nĩ ngũkĩmĩoya bishop nĩgetha tũgĩteithie mũndũ ta ũcio ndĩronire mũirĩtu ũcio ũrandĩkĩte Facebook korwo andũ aigana ũna nĩ moire namba yake kana arata aigana ũna makĩmũhũrĩra thimũ makinye mamenye ũrĩa ekĩte na arandĩka ũguo nĩkĩ mahĩtia arĩa mamwandĩkĩire rĩ meciria nĩ itherũ arĩ narĩo mamwĩraga ndũe mũkwa nyua ndawa oro rĩu we ikiana they never knew atĩ it was serious gũtirĩ mũndũ ugaga nĩ kwĩyũraga atambĩte kwĩgia mũno meciria ageciria kana ingĩkua no ingĩteithĩka na rĩu mũndũ akua ndateithĩkaga tondũ mũndũ akua nĩ temporary kwanja gũtiga ciana ciaku igĩthĩnĩka ũcoke ũtige andũ magĩgũcakaya tondũ ona ũtanatuĩka mũtumia wa mũthuri ũcio rĩ wĩ mwana wa mũndũ na wĩ nyina wa mũndũ na mũthee ũcio ndegũtiga kuma nja atĩ tondũ nĩ gwakuo ona nĩ hĩndĩ egũkena mũno ona acio imana ũtige ona ũcio agũkĩmũrehe mũciĩ nĩ ndegũkena mũno auge nĩ gathiĩ wĩyũmĩrĩrie wĩkĩre hinya na nĩ atumia aingĩ mũno arũe mbarĩ ũnginya amĩtorie nĩ twakinya na ningĩ reke njuge ona rĩrĩa hagũkinya mũndũ akũigua nĩ akwĩyũraga rĩ ndabatiĩ gũikara atakumagara arie na mũndũ nĩ wega mũno arie na mũndũ ũrĩa angĩaria nake ndeto icio tondũ nĩ akoragwo agĩte hinya rĩu koguo nĩ njũĩ ehatĩka-inĩ mũno mũno makĩria no nakaga gwĩciria meciria marĩa mangĩhota kũmũteithia kĩhiko nĩ kĩega no ũngĩkorwo kĩhiko no gĩtũme wĩigue nĩ ũkwĩita rĩ kĩhiko hatirĩ bata wa kĩhiko tigana na kĩhiko kĩu wambe ũcoke kwa mamiguo na thoguo na andũ anyu wambe ũhone tondũ wĩ mũrwaru
niguo wecirie kana kihiko kiu ni ugukienda kana ndugukienda ucoke kuu uri mugima ucoke kuu uri mugima tukuga horo Dr. Karina gwiciria ni ndari na mabuku maku ndonanirie haha na ni narata igana ona kwa manjuritie mabuku macio na ni njui no ngwika ngikimwa no hi no utwire tungikuona ko tungigubatara namba ya thimu na mabuku macio tungimona haha inyu wa mundu tatwiriragira Sunday ni no njuge nyambe njuge kihiko ni kiega no kihiko kingirituha ukire ni gikuo na ndwagirirwo ni gukira riria kihiko gikiuru ni thomithanagia ndeto icio cia kihiko na ni twikaga na counseling ya andu acio na ona beyond kihiko ni tuthomithagia andu horo wa maundu ma miikarire na riu koguo mabuku ni makoragwo bookshop no ngituhurira thimu na no tugutumire ibuku na thimu itu ni 0707 633 433 0707 633 433 no ngijetha website no unyone Jenny Karina ngijetha ni ukunyona na ni ukumenya na ni twandikaga article nyingi niguo gathoma no kamenya maundu maya ndukakorwo wiohanitie na mundu ati tondu thiku ciaku ni ikinyire kana ni urona ni ukurire hatiri vata kavotora we wiki handu ha gukorwo ati uraingira kihiko kia ruo riu ni ngukwira utigwo na wega muthoni ni wega muno ona ni undu wa gutwita na ningenete gukorwo ati ni nguheana kindu onake Ngai akanyongerera ugi na nie njukite haha ni undu wa wendo tondu ni nyendete muno riria nguigua ati ona ati ni ndokire guku na thutha wa kuonia andu horo wa kwivanga ni mamenyete kwivanga na ni makurite koguo andikai muge haria mukwenda guteithio ithui ni tukumuteithia haria Ngai agutuhotithia na true na ciuriria tutanahota gucokia Dr. Karina imwe ciacio ni mucabagira nigetha tugikiona such a need case tukahota guteithia mwiroreri witu Bishop tuko tukiuga horo nigetha tugitirie ndirerwo ni mwirekeri wakwa andu mucii matige gucothana makiraniriria na Ngai ni ukorwo ari hamwe nao na andu matikariganirwo ni kuhoya tondu kuri maundu mangiteithio tu ni mahoya na gwetha Ngai na riu ringi kirike na kuga ni kuga andu aya Eldoret othe tucemanie kuma Jumatano au kiharo-ini tauni gatagati ti haro ile cina kuria mbere tauni gatagati Jumatano eno Bishop Jumatano eno kuthii nginya Sunday ngakorwo hau kiharo kiu kia Eldoret. Wow. Ni wega bye bye Ngai amurathime muno. Thank you so much na mwirori wa Kameme TV ni wa bata muno na ni tukenagira muno na hindi rio gwitwarithia na ndumiriri na hindi rio guturia ciuria na ni tutigagirira ati ni tukugeria gucokia ciuria icio nigetha andu mateithike ni ta muthoni wa Kefas na tuma na Dr. Harrison Ng'ang'a Bishop na tuma na Dr. Karina na ni gutigirira ati aikono wanjuria kiuria especially ciuria iria cia gutangikirwo na ihenya no ni gukienda kuga ati muoyo waku ni wa bata muno gukira maundu maria mangi mothe na ni turakwenda wi muoyo tafadhali ndugecirie kwigera ngero ni undu wa mundu mutigia kiria tondu gukua please no thikwo no mundu ucio ni egukorwo na muturire wake agithii na mbere na tugitiriha ni gwenda kuheana ndumiriri na macaka ya kuri family ya Dr. Kibisho dinamenya uhoro wa mibango dinakondo na mundu wa ukinyandikira Dr. Kibisho ni tukoragwo nake haha iria turari uhoro wa kwibanga na biashara na maundu megie mbeca personally Dr. Kibisho ni ngugi kuhe pole ciakwa na cia kwibanga na ni njui tuko tukinyitanira gatagati-ini ka wiki Ngai amurathime andu a PC ya umoja na ari othe twako tukinyitania thiini wa tabarira ya kwibanga kuru yothe tongoretio ni director wakwa Chamu producer wakwa etagwo Joseph Mureithi na ari othe twatigira tabarira ni athie riera-ini na ari riera wega na aria mwakiranira ithuĩ na njira ya thimu Ngai amurathime ni ndimwendete muthenya wa ramithi tabarira ni cokagirwo muthenya YouTube tucamanie Sunday urori magukumia kiumia kiega tugacamania thaa 4